Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩkĩrĩkĩtie kwĩiga wega thutha wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kwanĩrĩra arĩa magakorwo ndebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Kambĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩrikĩtie guoko kĩondo-inĩ gĩa thomi na gwetha James Njoroge Muchiri ũrĩa ũgũkorwo arĩ mũnini wa Johnson Sakaja ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza. Ũhĩgĩrĩru wake maũndũ-inĩ ma kĩmbeca na biacara nĩkuo gũikĩtie Njoroge Muchiri mbere na nĩ ũtanyĩtwo gũtongoria mũbango wa ũkũria wa nathĩ kwambata na gũkĩria arĩa marĩ ũkĩa-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrĩrwo ndebe nĩ mũnini wa President William Ruto. That this city will give God renown, glory and praise for all of those who see what happens to our city of Nairobi. The next 10 years are going to be the best that we've had in our city. Njoroge Muchiri anakorwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o bengi-inĩ ya Absa na to ũguo tu anakorwo arĩ mũrutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi. Sakaja na Muchiri magakorwo makĩng'ethanĩra na Polycarp Igathe na Philip Kaloki arĩa marũgamĩte na tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya. I'm happy to report that today we have concluded and we are ready now to unveil Team Nairobi. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Jamle Kamau nĩamũrĩte ndagĩtarĩ Naomi Njeri Kagone ta mũnini wake. Nĩ ndĩronire he bata twethe mũndũ ũngĩhota kũnyitĩrĩra Njamu wĩra nĩguo andũ na mũndũ tũngĩtigĩra obici arute obici ũrĩa yagĩrĩire rĩrĩa Njamu atarĩ ho. Njeri na ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũigithia na biacara nĩaugĩte nĩekũhũthĩra ũgĩ ũrĩa arĩ naguo gũcenjia kaunti ya Murang'a. Nĩ ndoya kanya kau ndĩnyihĩtie mũno na ndĩrenda kuga atĩ ngũruta wĩra ũcio ndĩrutĩire na niĩ ũrĩa ngũkorwo wĩra ũrĩa ndĩnaguo mũnene nĩ gũkorwo atĩ ndĩkoragwo ngĩtuĩka wa kũrĩkĩrĩria wĩra waku. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩmwe kĩa atumia nĩ mathing'ĩrĩirie mũnini wa President William Ruto amũre gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ta mũnini wake. Waigũrũ nĩ tondũ wĩra wake nĩ mwega, nĩ tũrenda Waigũrũ nĩ tondũ nake ndarutaga wĩra na ũhoro wa ile udaku mũceneneko ndendaga na ningĩ Waigũrũ ndangĩgũcambia. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.